Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari na arutwo thukuru-inĩ wa Arbacutus kũrĩa thirikari yũrĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmenyerera ciana ciao na makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra ciana itikarike thĩna-inĩ. CC wa Gender thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Millicent Ngari augĩte atĩ ciana nĩ irekora ũgwati-inĩ wa gĩkĩro kĩnene kumana na kũnyamario nĩ andũ arĩa moĩ na matamoĩ. Nĩ tũkoretwo na maũndũ marakora ciana citũ, ona to ciana, ona andũ agima, njũragano, ciana igatuĩka molested kana ikanyitwo kĩa hinya, ũgacoka ũkaigua mwana nĩ oragwo. Nĩ ndingĩũria aciari mahinda marĩa ciana i mũciĩ kana mahinda marĩa ite cukuru, tũgakoragwo tũkĩmenya kũrĩa irĩ na ũrĩa ireka na menaũ, na nigetha tubote kugirĩrĩria maũndũ acio. Augĩte atĩ thĩna wa meciria nĩ ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria thĩna ũyũ, na kũrĩa ũrĩtie anyiti itemi gũkorwo na wĩigĩrĩrĩku wa kũrangĩra ciana. Ũboro wa ikuũ nĩ tũrealizĩte andũ mena mental illness, na mũno mũno anake aya anini kana aya matarĩ akũrĩrĩru mũno, kwĩna mental illness irathĩnia anake aitũ ona airĩtu aitũ. Tukauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maranĩrie, akorwo kwĩna thĩna wĩnaguo, arĩria mũndũ ũcio ũngĩ, arĩria mũtungatĩri waku, arĩria mũndũ ũrĩa ũrona ũngĩgũteithia. Nĩ mĩario ĩrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thukuru-inĩ wa Arbacutus ũrĩa ugĩte atĩ he bata aciari kũnyita itemi harĩ kũgitĩra ciana makĩria kuona atĩ iranyamario nginya nĩ andũ arĩa moĩ. Nĩ tũrathiĩ na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ twagĩrĩire kwĩra gũtara aciari nĩgetha o mũciari amenye kũrĩa mwana arĩ, tondũ ciana nĩ iriwa na ikora, na iriwa nĩ arĩa mene cio arĩa moĩ ciana irĩa moyane na mwana ũcio, na kwoguo nĩ tũkũririkanagia aciari arakorwo no mũrata wake kana mwarimũ kana mũndũ o wothe aceraga na nyina wa mwana akore cautious, tondũ right now ciana nĩ iriwa nĩ ikarũmĩrĩra arĩa mareciria no protect no makathi makamonia ũru. Oho nĩ orĩtie aciari gũkoragwo na kahinda na ciana ciao na nĩguo magakoragwo makĩmamenya kĩmĩtugo, mathomo oro hamwe na meciria mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.